Ngai ekuoneka na ciringi, mũmenye Ngai ndakenagio nĩ maũndũ ta macio. Bas, Mwathani, ĩĩ. Thank you. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ciugo ndikĩru na nĩ ciugo cia hinya makĩria iria twakorwo tũkĩamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na niĩ nĩ ngũgũcokeria ngatho cia mwanya makĩria nĩ ũndũ wa kuma o kũrĩa guothe mũciĩ wa Naikuru Elbagon ũgoka nginya gũkũ Nairobi nĩgetha rũcinĩ rũu tene tũkorwo tũkĩaranĩria. Na rĩu ndigũikara mũno itagwĩtĩte, nĩ ndĩrĩgwĩtaga kaingĩ mũno mheshimiwa. Asante sana. God Nĩ wega bless. mũno Bwana Njogu. Asante. And God bless you so much. God bless you Bwana Njogu. Na niĩ kĩrĩa ingĩkwĩra Njogu ngĩrĩkia nĩ andũ, andũ nĩ makwendete mũno Njogu, for your information. Tondũ ona arata arĩa ndĩrerire nĩ ndĩroka na gũkũ maranjĩrire ngũgeithie mũno. Na maigua no kiugo Njogu wa Njoroge, kĩndũ kĩmwe ndĩrerirwo nyambe ndĩcunge. Njogu nĩ mũndũ very sharp wahota gũkũria kĩũria ũhĩngĩcwo ũmwĩcunge. Nĩwaigua nĩguo ndakwĩra ciugo iria ndĩrerirwo. Na ndacoka ndakira ũguo ndĩrona atĩ ta andũ a Naikuru Mũthubarĩ, tondũ ndarangirie na andũ kũu a Kĩhara wa Wiri, a mũndũ wetirwo a Kĩmita wao, nĩ maranjĩrire ngũgeithie mũno. Na he mũthuri ũmwe ngwenda gũkwĩra ũranjĩrire ngũgeithie mũno wĩtagwo Gacerũ wa kũrĩa Mau Narok, mwanake mũnyinyi, mwanake ũraruta wĩra na kĩo mũno gũteithia bũrũri. Ndĩrerirwo ngũgeithie nĩ mwanake ũgwĩtwo Mũhĩndĩ wa kũrĩa Moro. Rĩu akoragwo rĩmwe Naikuru no korwo nĩ Moro. Mũhĩndĩ nake nĩ anjĩrire ngũgeithie mũno, na andũ aingĩ mũno maranjĩrire ngũgeithie mwana Njogu. Thank you mũno. Ngai akũrathime. Na ngeithi nĩ ndamũkĩra piũ piũ piũ, asanteni sana and thank you, God bless you mheshimiwa. O ta ũrĩa ndauga ndĩrĩgwĩtaga kaingĩ kaingĩ, ona ndoka matũra ma Naikuru nĩ ndĩrĩgũcaragia tũkarangia na tũgateretanga o hamwe na arata acio aku na arata akwa acio a Naikuru. God bless you. God bless you. Thank you very much indeed. Asante. Ĩ, nĩ wega. Nĩ ndarĩa mahinda ma Wangeci wa Kariũki, no nake nĩ ndĩrona nĩ eharĩrĩirie makĩria tondũ nĩ egũkorwo makĩaranĩria na Sylvia Jel Wambui na nĩ medical lab technologist. Reke rĩu ndĩmanengere ihinda rĩrĩ, no reke ngũtigĩre na ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ kana ũhoro wĩgiĩ thogora wa indo thoko-inĩ. God bless you. Tũrĩ o hamwe, nĩ ngũcokereria tũgĩthiĩ kũrĩa counties-inĩ citũ kũrora ũrĩa matũra maitũ maikarĩte. Ndũgathiĩ haraihu.